hingire tumeme kanitha murega twetekere kurugama na twetekere kuihuri itecia na mbere tutige guikara tunyaganite tukiina rwitwa rwimbo ru twekirwo Jesu turathime tukuhoya riu tumahinda riri twike itheru. Number 34 ici njeru icio nguru 25 Jesu turathime. Jesu turathime tukihoya riu tumahinda riri ritwike itheru. Guguthingata ta Jakubu okinya unathime we niwe kirigiriro giakwa itari nawe ndingihota tuero waku ngoro-ini citu atuingatagire watho wa shaitani guthingata ta Jakubu okinya unathime we niwe kirigiriro giakwa itari nawe ndingihota tuheage hinya tugithie na njira iria ithiaga gwaku kuria kwega. Thingata ta Jakubu okinya unathime we niwe kirigiriro giakwa itari nawe ndingihota tuhe uhoreri ngoro-ini citu tuma andu othe turetana ciatunanie guguthingata ta Jakubu okinya unathime we niwe kirigiriro giakwa itari nawe ndingihota guguthingata ta Jakubu okinya unathime we niwe kirigiriro giakwa itari nawe ndingihota. Etithero ngauniro ihoya ritu tutana tutingihota akira mwathani tukwenda gutwarana hamwe nawe ntwagucokeria ngatho ni undu wa gutwe kanya gaka ona ritu twoka githomo-ini giki gia gatatu twagutoya mwathani na twakwa ni wega tuhe ngoro cia kuhorera cia kwinyihia ona mathaa to no mathiete no witikire ngai thaitu tutwike akurathimwo tukiuma gikaro giki ni undu ngai mwihokeku na twakwa kiambiria kiega kirikiro kiega ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Endu wakwa thiini wa mwathani ngwenda kumunyita ogeni thiini wa service ino tuhoe gukiriria tumana kibatithio gia ciana 20 akuo gutoka wira kahuthu na ningi twacoka twanyitithania twakimahe giathi mako mari aingi mwarimu ndanaririkana ndimabangire giathi kiumia na akimarehire acia nene na mutukirire tondu hau twathi na ninjue ngai ni eguturathima ni mwatukirira nigetha tugie kindu kimwe turathimo ni ngai tugithio shirika-ini wa ngai tuikare thi tuhoe gushirika gushukura kwa ushirika mutheru. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andu othe ni hingure kuri we mameria mao mothe ni mamenyetwo ni ningi uti maundu ma hitho toi utheri meciria ma ngoro citu ni rwawikara waku mutheru thiini wacio nigetha tukwenda gikona tugocage ritwa riaku ria mwetwa twane gwika ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Kuigua mathani nawe oka mahingia ni gukirite maki mothe naguo wendani ugakira igongona nacio thaigathoria cira wa Ngai nawe ndugetigire na ndukamakio ni hinya wa thi ndukarekie igai ritabuthaga. Mathani na njira nguhi tugucokia twane gucokia na mwandiki marwa mwene okire akigwa magicira
na amenya ati ni acokio wega akimuria atiri ni athani rikuri ri mbere ya maria mangi nake Jesu akimucokeria akimwira atiri ria ri mbere ni riri igwa Israeli mwathani Ngai witu mwathani no umwe na wenda mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwĩcia waku wothe na hinya waku wothe na ria keri ni riri enda mundu uria ũngĩendete we mwene gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kũrĩ macio twĩ hamwe mwathani tũiguĩre tha na wandĩke mahoya maitũ marũni cũcũ wa gũthaitha amen ihoya rĩa mũthenya nĩ mũthenya wa kiumia wa 12 thutha wa ũtatũ Ngai mwene hinya wothe we ũhiũhaga kũigua kũhoya gwitũ gũkĩra ũrĩa ithuĩ tũhiũhaga gũkũhoya na ũheanaga gũkĩra ũrĩa twĩriragĩria kana ũrĩa maũndũ marĩa magĩrĩire maitũ maigaine magũtũma tũheo tũitĩrĩirie tha ciaku na ũtũkirĩre na ningĩ ũtũkirĩre maũndũ marĩa matũmaga ngoro citũ ciĩtigĩre na ũtũhe marĩa mega twagĩrĩirwo nĩ kũhoya tiga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire ma Jesu Kristo mũrũguo mwathani witũ ona gũteithania gwake twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ amen tũrũgame na igũrũ nĩ ũndũ wa ciugo cia Thaburi Thaburi 111 gocai Jehova gũcokeria Jehova ngatho na ngoro yakwa yothe ndundu-inĩ ya arĩa arũngĩrĩru ona kĩũngano-inĩ mawĩko ma Jehova rĩ nĩ manene mũno na nĩ magwĩcũranagio nĩ arĩa othe mekenagĩra nĩ ũndũ wamo wĩra wake nĩ mũtĩĩku ona nĩ mũkaru naguo thingu wake ũtũraga wĩ mũrũmu o kinya tene atũmĩte maũndũ make ma magegania matuĩke ma kũririkanagwo Jehova rĩ nĩ muuma andũ na nĩ wa matha maingĩ atũire aheaga amwĩtigĩri gĩa kũrĩa kĩrĩkanĩro gĩake egũtũra akĩririkaine o kinya tene nĩonirie kĩrĩndĩ gĩake ũrĩa mawĩko make mena hinya nĩ gũkĩhe magai marĩa marĩ ma ndũrĩrĩ mawĩko ma moko make nĩ maũndũ mama na ma kĩhooto mataro make mothe no marĩa mehokeku nĩ kũrũmio marũmĩtio kinya tene na tene nĩ gũtuo matuĩtwo na ma ona ũrũngĩrĩru nĩ akinyĩirie kĩrĩndĩ gĩake ũkũũri kĩrĩkanĩro gĩake agagĩkĩra watho gĩtuĩke kĩa mĩndĩ na mĩndĩ rĩtwa rĩake nĩ rĩamũre na ningĩ nĩ rĩa gwĩtigĩrwo gwĩtigĩra Jehova nĩkuo kĩrutĩrĩrio kĩa ũũgĩ ũrĩa wa ma arĩa othe eki maũndũ makuo nĩ ũgereri mwega menaguo ũkumio wake rĩ ũtũraga wĩ mũrũmu o kinya tene na tene ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene amen tũikare thĩ tũigua tũthomera ciugo cia waraka waraka nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa Roma 8 Aroma mũrango wa 8 kamũhari ka 31 arĩa mararora na namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1283 Ngai tũnyitanĩre tũkiuge atĩa tondũ wa maũndũ macio akorwo Ngai arĩ mwena witũ rĩ no ũngĩkĩhota gũtũtuma ũthũ ũcio taigana gũcaĩra mũriũ wake mwene rĩ tiga o kũmũruta amũrutire nĩ ũndũ witũ ithuĩ rĩ agĩtũhete ũcio agĩkĩraga atĩa gũtũtugaga na indo iria ingĩ ciothe atĩrĩrĩ andũ arĩa Ngai ethurĩire rĩ no ũngĩona ũndũ angĩmathitakĩra ithe ti Ngai mũmatui athingu no ũngĩhota kũmatuehia ithe ti Kristo Jesu wakuire ona makĩria akĩriũkio oime kũrĩa arĩa akuo na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ona nĩwe tũthaithanagĩrĩra
no ũngĩtũtigithũkania na wendo wa Kristo anga nĩ kuona thĩna kana kwĩhĩrwo nĩ ruo kana kũnyarirwo kana ng'aragu kana kwaga nguo kana ũgwati kana rũhiũ rwa njora o ta ũrĩa handĩkĩtwo rĩ tũtindaga tũkĩũragwo mũthenya wothe nĩ ũndũ waku tũtuagwo ta igondu cia gũthĩnjwo no rĩrĩ ona tũkĩona maũndũ macio mothe rĩ gũtoria tũrĩ atoria o makĩria nĩ ũndũ wa ũcio watwendire amu nĩndĩkĩtie kũmenya mũno atĩ ona kũngĩtuĩka nĩ ũhoro wa gũkua kana wa gũtũũra muoyo ona kana araika kana monene ma kũu igũrũ ona kana maũndũ marĩa meho rĩu kana marĩa magoka ona kana mahinya ona marĩkũ watora ihu wa kũrĩa gũthiĩte na igũrũ mũno kana ũriku wa kũrĩa gũthiĩte na thĩ mũno ona kana kĩndũ kĩngĩ o kĩrĩkũ kĩa iria ciothe ciombirwo rĩ hatirĩ ona kĩmwe gĩkahota gũtũtigithũkania na wendo wa Ngai o ũcio wĩna Kristo Jesu mwathani witũ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ mwathani. Yende mbele injili o yende mbele injili ya Yesu yende mbele injili o yende mbele injili ya Yesu yende mbele. Ndio maana nasema yende mbele. Ndio maana nasema ndio maana nasema yende mbele. Ndio maana nasema na guhoro mwega tore wandikirwo ni mundu ure wari mutheru wetagwo Johana murango ucio wa 6 tugithoma kamori ga thiini ka 41 ciugo cia injiri tore yandikitwo ni mundu ure wari mutheru wetagwo Mother Johana murango ucio wa 6 tugithoma kamori ga thiini ka 41 areme na kirekano kira kinyitithanie ni page 1212. The Gospel according to St. John chapter number 6 reading from verses 41. Na ciugo cia Ngai ikoiga atĩrĩ na rĩrĩ Ayahudi magĩteta nĩ ũndũ wake tondũ nĩoigaga nĩ mũgate ũrĩa umĩte igũrũ makiuga atĩrĩ ũyũ anga towe Jesu mũrũ wa Jusufu na nĩ ithe na nyina na ona nyina nĩ mũtũmũĩ nĩ atĩa tondũ ekuga oimĩte igũrũ. Nake Jesu agĩcokia ũhoro akĩmera tigai gũtetania gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka kũrĩ niĩ atagucĩrĩrio nĩ ithe witũ ũrĩa wandekirie na niĩ nĩngamũkĩria mũthenya ũrĩa wa kũrigĩrĩria. Nĩ handĩke atĩrĩ maandĩko-inĩ marĩa ma anabii nao othe makarutwo ũhoro wa Ngai mũndũ wothe ũkaigua ũhoro wĩ ithe witũ akĩrutwo rĩ ũcio nĩ agoka kũrĩ niĩ na ti atĩ kwĩ mũndũ wanona ithe witũ tiga ũrĩa umĩte kũrĩ Ngai ũcio wonete ithe witũ. Ngũmwĩra atĩrĩ oma mũndũ ũrĩa ũgwĩtĩkia nĩ ũndũ ũcio nĩonete ithe witũ. Ngũmwĩra atĩrĩ nama mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ena muoyo wa tene tene. Nĩ niĩ mũgate wa muoyo. Maithe manyu ma tene marĩaga irio cioimĩte cietagwo mana me werũ-inĩ na nĩ makuire no inyuĩ nĩguo mũgate ũrĩa ũgũka umĩte igũrũ nĩguo mũndũ ekũrĩa na akaga gũkua. Niĩ nĩ mũgate ũrĩa ũikũrũkĩte umĩte igũrũ wĩ muoyo. Mũndũ arĩa mũgate ũyũ egũtũra tene tene na mũgate ũrĩa ngakĩruta nĩ mwĩrĩ wakwa ndĩrute nĩ ũndũ wa muoyo wa kĩrĩndĩ. Tondũ wa ũhoro ũcio Ayahudi makĩaga gũkarania o ene makoranagia atĩrĩ mũndũ ũyũ ahota atĩa gũtũhe mwĩrĩ wake tũrĩe. Nake Jesu akĩmera ngũmwĩra atĩrĩ oma mwaga kũrĩa mwĩrĩ wa mũrũ wa mũndũ na mũnyue thakame yake mũtirĩ na muoyo thĩinĩ wanyu. Ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa ena muoyo wa tene tene na nĩ ngamũriũkia mũthenya ũrĩa wa kũrigĩrĩria. Amu mwĩrĩ wakwa nĩ irio kũna na thakame yakwa nĩ gĩa kũnyua kũna. Ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa aikaraga thĩinĩ wakwa na niĩ ngaikara thĩinĩ wake. O ta ũrĩa ithe witũ
uria wi muoyo andekirie nigetha ngie na muoyo ni undu wa ithe na ithe witu noguo mundu uria nake ukandia ni akage na muoyo wakwa ucio niguo mugate uria wariukire umite iguru tita uria maithe manyu mariaga na magakua uria uriaga mugate ucio aigutura muoyo tena tene maundu macio mothe monekire thinagogi-ini akirutana kuu Kapernaumu arutwo ake aingi maigua ndeto icio makiurania atiri uhoro ucio wi hinya no ngihota kuigua ake Jesu to nioi na ngoro ati arutwo ake ni matetanagia ni undu waguo akimera atiri githe uhoro ucio ugutuma muhingwo mungikiona muru wa mundu akiambata kuria oimire mbere roho-ini ri niguo aikaranagie muoyo mwiri nduri na kiguni ndeto icio ndamuhe nicio muoyo na nicio roho na nicio muoyo no riri inyue kuri amwe anyu mategwitikia amugwata kiambiriria Jesu ni amenyete aria matetikitie na uria makunyanagiro anyitwo agicoka akiuga atiri nikio ndamwira ati gutire mundu ungihota guka kuri nie ateithitio ni ithe witu maigua uhoro ucio arutwo aingi makihunduka magitiga gucoka guthie nake tondu ucio Jesu akiuria ri 12 atiri mukwenda guthie ona inyue nake Simeon akimucokeria akimwira atiri mwathani tuguthie kuri u we niwe wina ndeto cia muoyo wa tene tene na ithuĩ nĩtwĩtĩkĩtie tukamenya atĩ niwe mutheru wa Ngai nake Jesu akimacokeria akimera atiri anga ndamuthurire inyue 12 na umwe wanyu ni wa mucukani ni undu ucio ni agwetaga ati Judasi wa Simeon Muskarioti ni athuritwo niwe akamukunyanira anyitwo na ari aciange 12 ari hamwe na acio 12 icio nĩ ciugo cia injiri na injiri no irathi na mbere turugamite uguo tuthi na mbere twikire witikio witu hinya na ciugo cia witikio wanikea twi hamwe tugwatane tuge nĩnjĩtĩkĩtie Ngai umwe ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ wa indo ciothe cionekana itonekaga na ngetĩkia mwathani Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarwo wa mũmwe wacio nĩ ithe mbere ya mĩrĩ na mĩndĩ Ngai umĩte Ngai ũtheri umĩte ũtheri Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma ũrĩa waciana ti kũmbwo ombirwo na ningĩ mũthemba wake nĩ ithe mũthemba ũmwe kũna na cindo ciothe ciombirwo nĩwe ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũritũ wa andũ a thĩ nĩgetha tũhonokio akĩgĩa na mwĩrĩ agĩciara mũirĩtu wetagwo Mariamu na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ na ningĩ akĩamba mũtwe igũrũ nĩ ũritũ wa Pontio Pilato akĩnyarirwo agĩkua agĩthikwo mũthenya atatũ akĩriũka twandĩkĩtwo maandĩko-inĩ akĩhaica igũrũ na waikare guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai ithe witũ nake nĩ agacoka na wacithia memwe na makuĩte naguo thamaki wake ndũgathira na ningĩ ĩtĩkĩtie Roho Mũtheru mwathani witũ na mũheani muoyo umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ na ũrĩa mũrĩ ithe witũ na mũriũ witũ na akagocwo na ũrĩa waragire tũna twa nabii na agete kandomo katholiko na ni umwe wa atumwo na nikete tu wabatithio umwe wa kweheria mehia na ningete kitu kuruka kwa akuo na wa muoyo ndaigoka amen urushi ndo akwa tumaga utheru wa nyuthere andu othe nigetha monage ciiko cia nyunjega magocage Ngai ithe witu uri uri iguru tukugena kahinda ga kugoca mwathani aria matongore kugoca mwathani moke matongori kugoca mwathani tumwabarari mwathani tumunenehie na tunyihie mbere ya Ngai tondu ni Ngai mwihokeku. Turugame tuhure haici tutoinire Ngai tondu ni atuikite maundu manene muno ma kugegania reke ituinire Ngai Ngai ni tumenyete hinya waku Jehova ni tuonetwo mwathani ni ugegetie ngoro citu we niwe Ngai uria tu ni iria inene ria kuonire rikiura waragiria higa rekaima mai andu aku makai we niwe Ngai ni niwe wari na hagai werui
Uganda niwe botuthuri wa ithima beru we niwe ngayure iria inene rĩa kuonire rĩkĩũra waragĩria ihiga rĩkaima maĩ andũ aku makanyu we nĩwe Ngai erinjeririe andũ cagũra akorwo nĩ mbaitũ mĩtu ni akorwo nĩ Jehova tũmũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũ iria inene rĩa kuonire rĩkĩũra waragĩria ihiga rĩkaima maĩ andũ aku maka we nĩwe Ngai ũrĩa Firaũni akinyĩra Isiraeli Jehova wonanirio mũthakije nene-inĩ we nĩwe Ngai ũrĩa tũ iria inene rĩa kuonire rĩkĩũra waragĩria ihiga rĩkaima maĩ we nĩwe Ngai mĩaka 40 Isiraeli marĩ werũ-inĩ nguo ciatuĩkire na iratũ cia mũhumbanĩri mũthakaria mbĩtĩ ya mũtitũ we nĩ iria inene rĩa kuonire rĩkĩũra waragĩria ihiga makofi tupigeni Yesu makofi pigeni Yesu makofi miaka 40 Isiraeli marĩ werũ-inĩ nguo ciatuĩkire na iratũ ciao ciata mũhumbanĩri mũthakaria mbĩtĩ ya mũtitũ we nĩwe Ngai ũrĩa iria inene rĩa kuonire rĩkĩũra waragĩria ihiga rĩkaima maĩ andũ aku makanyua we gocai Mwathani wotheru tumbĩte iria mathĩna magĩte
Turugamite oguo tuine rwimbo rwa mahoya iguo nuretwara mbere ya Ngai tuine titherũ wi mũrato tahana tarĩ angĩ titherũ twi mũrata tahana tarĩ angĩ Jesu rĩtwa rĩake National
mumenyera wiki yothe igwa ni uramucokeria ngatho kuria ngimaherete muoini uyu kuria ngimema thibitari no we Ngai ni akuiyete muo mwire ni ngatho no mucokerie ngatho ni undu wa gutuga no tugu wake wa muoyo ni tondu we ndiagiriire Jesu na gutiri ungi muigwa tha take. Thank you Jesu ni tondu gutiri ungi uhana tawe ni gutumea na gutugitira. Twagoca ritwa riaku Ngai mwene hinya wothe ni undu wa wihokeku waku. Tugomanite haha Ngai mwene hinya wothe we urutite wira munene wa gutugomania tondu tiga twitirwo niwe Ngai mwene hinya wothe tingihota kwita. Ni twagathiriria ritwa riaku na twakwambararia kigongona-ini giki kia andu aku atheru. Ritwa riaku rirogocwo na tondu gutiri hindi wanagomania andu aku Mwathani hatari na kindu gia kuria. Muthenya wa umuthi Mwathani tuhariririe metha turamenya ni utuhaririirie maundu mamagegania Ngai. Iteguka mbere yaku Ngai mwene hinya wothe tugikwira turekere mehia maitu mawiko maitu na maundu maria tungikorwo twikite makakuiria ngoro Ngai nigetha tuike wa gwitikira igongona riri tugukurutira. Niwe Ngai ithe witu Mwathani tondu we niwe uwi mitangiko itu niwe guthinika gwitu Ngai mwene hinya wothe. Ona gutiri undu ona umwe Mwathani tungituika wa gukuhitha maitho-ini maku Jehova. Nikio ni twathengera giti-ini giaku kia unene twina wihokeku na twina witikio ati ni ugutuhingiria maundu maria Mwathani tukubatario nimo muthenya wa umuthi. Ona ciana citu Ngai mwene hinya wothe nigetha cigwire tha no ciike wega. Aria me mucii kahinda-ini gaka rutha Ngai mwene hinya wothe. Reke guoko kwaku kwi hinya gukorwo kuri iguru riao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na ithuĩ tukihariria Ngai mwene hinya wothe nigetha twethe mbeca nigetha macoke cukuru kiumia giki kiria turorete. Ngai mwene hinya wothe we tondu niwe uheanaga ni twaguthaitha ututirire githithi giaku Ngai mwene hinya wothe nigetha tuone wega waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kwina omegithi na wa gikaro giki Ngai mwene hinya wothe mataraigua miri wega na tondu guku gwaku kwi hinya Mwathani kuri no honio. Ngai mwene hinya wothe honio ucio niguo turaria thiini wa gikaro giki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amwe aitu Mwathani twehereirwo ni andu aitu Mwathani we no ungihota kuhoreria ngoro citu Ngai witu. Nikio ni twagwita mahinene ma nigetha tuike wa kuhoreria ngoro citu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Niwe Ngai ithe witu ni twagutia na twakwambararia kanitha waku mutheru Mwathani twautaga moko-ini maku nigetha uthio na mbere ugitwikaga wega Ngai mwega. Tuiyuria ro ringi na roho waku mutheru nigetha tuhote kuhurana na nditiko ciothe cia mucukani tuhote kukurana wara wothe wa ngoma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twatega Mwathani aria othe megutungata kigongona-ini ithuĩ tutongoretio ni uria witu muno Mwathani Reverend Joyfrey. Ngai mwene hinya wothe twamutega moko-ini mwaku na twaria kirathimo iguru ria muturire wake o hamwe na family yake ithe witu. Ona Kenneth Munanga Ngai mwene hinya wothe gutugaira mugato wa muoyo muthenya wa umuthi twamutega moko-ini mwaku Ngai mwene hinya wothe nigetha tuike wa kumwika wega o hamwe na family yake Ngai. Ririkana gutungatira mana guthiira Ngai mwene hinya wothe uromathiira Ngai mwene hinya wothe na ithuĩ aya angĩ othe tũgũtungata rungu rwao. Ona ithuĩ Mwathani nĩ tũkwenda kũrathimwo nĩ we ithe witũ ũrotwĩka wega Ngai mwene hinya wothe. Kanitha ũyũ waku department ciothe Ngai mwene hinya wothe nĩcio twatega moko-inĩ maku nĩgetha onacio cirathime mĩbango ĩrĩa yothe ĩngĩkorwo ĩigĩtwo Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa ũtheremu wa kanitha waku mũtheru Ngai. Nikio twahoya ithe witũ atĩ nĩgetha maũndũ macio mothe mangĩgacĩra thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ona wĩra ũyũ mũnene Ngai wa kĩrĩkanĩro ũtũhete nĩtũĩ nĩ ũkũrĩkĩrĩra wega Ngai gĩtũmi we nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ mwega. Ona nowe ũgũka kũũrũkĩrĩria Ngai gũgĩkinya Novemba rĩrĩa tũratanya kanitha ũyũ Ngai mwene hinya ũtuĩka wa kũhingũrwo. Ngai mwene hinya wothe nĩ ũgũtuĩka wa gũtuĩka wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nĩ wega ithe witũ nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ Ngai mwene hinya wothe. Bũrũri ũyũ nĩ ithuĩ waheire Ngai na nĩ wagũrĩtwo na ũkagũrwo kinya na thakame Mwathani. Ngai mwene hinya wothe nĩ tũkwenda ku-embrace bũrũri ũyũ witũ nĩ ũndũ nĩguo witũ kũna. Ngai mwene wothe nĩ twawarĩria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo atĩ nĩ gũkorwo arĩ bũrũri wa kĩrathimo kũrĩa aikari aguo
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gũtikũgĩa na mbĩtĩka, gũtikũgĩa na ngayũkano, no nĩ tũgũtũũra twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa atongoria tũtongoretio nĩ president witũ, twamatega moko-inĩ maku Ngai, magĩthiĩ na mbere na gũtũtongoria. Nĩ twamahoera ũũgĩ ũrĩa umanĩte na gwaku igũrũ Ngai, nĩgetha matũtongorie na njĩra iria ciagĩrĩire, nĩgetha matũtongorie level ĩyo ĩngĩ Mwathani ya prosperity thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kũrĩa maũndũ matangĩkorwo magĩthiĩ wega Ngai, we tondũ wĩna hinya mũingĩ Mwathani mwega, reke maũndũ macio matuĩke ma gũcokanĩrĩra na gũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kũngĩaga gũtuĩka kwĩna andũ mangĩkorwo magĩka maũndũ matarĩ mega ma kwananga andũ a Kenya, ma kwananga bũrũri ũyũ Mwathani, reke maũndũ macio matuĩke exposed ũmũthĩ na matuĩke ma gũtorio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twaria thakame ya Jesũ Kristo ĩrĩa yaragia maũndũ mega kũrĩ thakame ya Habili ĩngĩtuĩka ya kwaria igũrũ rĩa bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũgĩthiĩ na mbere Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũkwenda kũrathimwo nĩwe. Kiugo gĩaku gĩgĩũka Ngai, reke kĩgĩe na handũ ha ngoro-inĩ citũ, reke gĩthamake thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, gĩthamake Ngai wa kĩrĩkanĩro maũndũ-inĩ maitũ me mothe, o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesũ, nĩkĩo twahoya na twĩtĩkia. Amen. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame no bahasha nĩ ũndũ wa kwĩharĩ gũcokia ngatho. Tũcokie ngatho, tũhotire gũcokia, tũgũcokia ũmũthĩ, no tũtaneka ũguo he mũtumia ũkwenda gũcokia ngatho oke nĩgetha ambe acokie ngatho nĩ ũndũ wa mũtino ũrĩa agĩte naguo. Twĩkĩrwo full fast service ya gũcokia ngatho thutha wa kuma ũgwati-inĩ. Eha tumira wagĩte mũtino harĩa barabara-inĩ. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Kwĩna ũtoria, ũtoria, ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kwĩna ũtoria, ũtoria, ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kwĩna ũtoria, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Kwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia nyũmba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo
ũgooco. Nĩ tũkũina rwĩmbo rũmwe rwa mawĩko ma Ngai ũrĩa ekĩire Wanjeri. Gũtirĩ mũndũ ta ũrĩa Ngai amwĩkĩire na nĩ amũrutire mwatũka-inĩ mũnene hatarĩ mũndũ ũngĩahotire kũmũruta. Bwana asifiwe. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nawe ũrĩ kuo mũthĩ rũciũ nowe akoririe andũ atatũ mwaki-inĩ ũrĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nawe ũrĩ kuo mũthĩ rũciũ nowe akoririe andũ atatũ mwaki-inĩ ũrĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Nĩwanjamũrire mũtũka-inĩ mũtũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩhuru. Ngai ũkĩgiria nĩ ngakwĩra kuo hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma na ngero hau nĩ mũico wakwa akaya ndĩiguagwo nĩ mũndũ nawe wĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma na ngero hau nĩ mũico wakwa akaya ndĩiguagwo nĩ mũndũ nawe wĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua. Nĩwanjamũrire mũtũka-inĩ mũtũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru. Baba ũkĩgiria nĩ ngakwĩra kuo gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo menyithia arĩa othe makuĩte ngoro maracũrie maitho mao mone mwĩhoko wao nĩ ũthundũkĩte. Gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo menyithia arĩa othe makuĩte ngoro maracũrie maitho mao mone mwĩhoko wao nĩ ũthundũkĩte. Nĩwanjamũrire mũtũka-inĩ mũtũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru. Baba ũkĩgiria nĩ ngakwĩra kuo nĩũriganĩrwo nĩ mathĩna ũrĩa maĩ mathereraga rĩrĩa ũkomete ũkahurũka ũtukũ harĩ we no ta gĩko. Nĩũriganĩrwo nĩ mathĩna ũrĩa maĩ mathereraga rĩrĩa ũkomete ũkahurũka ũtukũ harĩ we no ta kĩroko. Nĩwanjamũrire mũtũka-inĩ mũtũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru. Baba ũkĩgiria nĩ ngakwĩra kuo nĩũriganĩrwo nĩ mathĩna ũrĩa maĩ mathereraga rĩrĩa ũkomete ũkahurũka ũtukũ harĩ we no ta kĩroko. Nĩwanjamũrire mũtũka-inĩ mũtũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru. Baba ũkĩgiria nĩ ngakwĩra kuo. Mwathani agocwo kanitha. tiga warĩ mwena wakwo kĩndũ ĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩ cingĩahotire
tiga wanjaragirio kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Nĩ gũkenera ndĩrakenera Ngai na ngahotwo nĩ wendo ũcio wake. Ndirĩraga nĩ kĩeha no ndĩraga nĩ kuona harĩa Ngai andutĩte. Harĩa ndarĩ hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩ andutire na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ahotanire nani, no Ngai akĩnjiguĩra tha akĩhe hinya thabarĩ yothe tũtwaranĩte nake na ngamũkenera ngamũcokeria ngatho tondũ tiga nĩ tha ciake ndingĩkinyĩtie hau. Ngamwĩra nĩ wega, ngamwĩra nĩ agĩrĩire na ngamwĩra nĩ mũtugi na nĩ mũnene. Rĩĩtwa rĩake ngaigua gũcokia ngatho, ngaigua kũmũkenera na kũmwĩra nĩ wega. Thabarĩ ĩno ti hũthũ. Ira nĩguo ndĩraninire mĩeri 10 gũikara nyũmba na korwo ndacũthagĩrĩria mũndũ nĩingĩahotekire, no tondũ ndarorire Ngai na ngĩrora mũtharaba-inĩ nĩ aheire hinya na nĩkĩo tũtwaranĩte rũgendo rũu ũguo nake. Na arĩa mena Ngai matihotagwo kwĩhoka Ngai, kũmweterera na gũikaraga nake, no na moritũ maritũha ũkamwĩta na ũkamwĩra. Nĩngeneire Ngai mũno na nĩkĩo ndĩracokia ngatho na nĩkĩo njũkire nyũmba-inĩ yake. Ndoiga ndigũikara nyũmba rĩngĩ, na rĩu kuma rĩu nĩndĩũkaga kũmũcokeria ngatho nyũmba-inĩ yake, nĩndĩgocaga na arĩa angĩ na ngamũtĩa na ngamũcokeria ngatho mũno. Nĩngeneire Ngai ũcio tondũ tiga nĩ tha ciake ingĩkinyĩtie hau. Ngai wa muoya mũrathime mũno. Kaĩ Jesũ nĩ mwega. Tũrũgame na igũrũ. Ndetio na igũrũ. Kanitha mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ ithuĩ tũkire gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa our mom twĩ haha twĩ ciana ciake ciothe nĩ ũndũ wa mũtino ũcio wamũkorire, na nĩ tuonete Ngai tondũ nĩ rũgendo rũkoretwo rwĩ rũritũ, na rĩu nĩ tũrona nĩ arahota gwĩtwara. Ngai nĩ amũcokeirie hinya rĩngĩ. Nĩ tũranyita Ngai mũno nĩ ũndũ wa kũgũrũ kũu gwake kũhota gũkinya thĩ rĩngĩ. Kũrĩ hĩndĩ gwatuĩkĩte no gũthire kũrengwo, no ngĩrũgama ngĩra Ngai kũgũrũ kũu gũtikũrengwo, na ngĩmwĩra mamu ndũkũrengwo kũgũrũ, na ngĩra Ngai akorwo nĩ egũkua ũkua na kũgũrũ gwake gwĩ guothe. Ngĩmwĩra nĩ tũgathiĩ thibitarĩ, na ndagĩtarĩ ũrĩa twakorire aririe ũrĩa Ngai endire arie na gũtuĩka kũgũrũ gũtikũrengwo na Ngai nĩ amũhonetie. Ngai amũrathime. Thank you. Nĩ nyenda Mwathani tondũ nĩ aiguĩte mũgambo wakwa mahoya na mahoya makwa, tondũ nĩ athikĩrĩirie ngĩmũtũrĩra ngĩmũkaĩra matukũ mothe marĩa ngũtũra muoyo. Ndathiũrũkĩrĩirwo nĩ gĩkuũ mĩena yothe na ngacũra kwĩ mĩnyororo yakwa arĩa akuũ. Ngĩgĩa kĩeha na ngĩthĩnĩka, ngĩkaya Mwathani ngiuga atĩrĩ, Mwathani ndagũthaitha honokia muoyo wakwa. Mwathani nĩ mũtugi na nĩ mwega, Ngai witũ nĩ wa tha nyingĩ. Mwathani nĩ amenyagĩrĩra arĩa mahotekete na akamateithia, akahonokia arĩa marĩ ũgwati-inĩ. Ngoro yakwa horera nĩ gũkorwo Mwathani nĩ anjĩkĩte wega. Mwathani ahonoketie kuma kũrĩ kuo, nĩ aninĩte maithori makwa na agakirĩra ngĩmũhoya. Tondũ ũcio ndĩthia mbere ya Mwathani
ndi bururi-ini wa aria me muoyo na ni nguturira mwathani ni ngutugiria mwathani tondu ni mwega ni undu wega wake wothe ni unjiganite ni kwirutira mwathani kiheo kia divei ndimucokerie ngatho ni undu wa kuhonokia na kanjigua ngimukaira andu akwa othe mariho ithe witu arogocwo ona muriu ona roho mutheru o toria gwatarie kiambiriria na uria guterie riu na uria ugatuika hingo ciothe tene na tene amen. Tuikare thi na aria mekota guturia maru maturie nigetha tuthi na mbere na mahoya maturie maru turia mbere mugikaine no muhegete nyina njao muhegete ikare kana ni ndaka Kei tuhoe ni ngatho kurwe mwathani ni undu wa wendo waku munene na mawiko maku ma kugegania kuri andu aku we niwe giteithio gitu na momoko maku matunyitagira hingo ciothe unangaga ihingo ciothe ciakwa ngoma no koinanga mihiko yothe ya igera nigetha ndungata ciaku cirekererio hindi atugukaira twi gatagati-ini ka mathina na ria twagite hinya ni ukaga na ihenya gutuhonokia no gatuhonokia kuma mathina-ini macio mothe na makirio gatumara ika aku mahiuhe gutuhonia na guturuta kuma mogwati-ini toria wekire ndungata ino yaku ni undu wa wendo waku munene tutithiraga tugucokeria ngatho na tukagogoca tukambararia ngoro citu kuri na iguru tugakwambaria we mwathani kuma tene na tene nginya tene riu nitugukugoca we mwathani we iguru muno ni undu wa kuhonokia ndungata ino yaku kuma kuri ogwati-ini hindi o mwathani Ngai kwagira mutino ucio barabara haria Jackson na mwathani gatagati-ini ka maundu mothe ugitwa nake thibitari na Ngai ithe witu na ruo ruingi muno Jehova ukimuninira ruo na riekirwo macuma kuguru mwathani hindi atura ikarite nyumba matuku mau mothe na riu Jehova Ngai witu oka nyumba-ini yaku gucokeria ngatho riu ekuhota kumagara na gukinyithia kuguru gwake na toguo mwanake ucio agweta hindi ya kuguru kuu gwatuikite te no kugitinio Ngai ukionania na mwathani Ngai ena kuguru gwake twakugoca na twagucokeria ngatho na twakugoca ni undu wi Ngai mwega muno maundu-ini mothe ni undu wa kumuhonokia na kumuhonia gatagati-ini ga gikuo kiria mwathani kionekirwo na muthenya ucio na mwathani Ngai emwe muthenya wa muthi gukura ni thengio mwathani witikire Ngai ngumo na ugoci akio kirathimo thio kimurathimaga ona kuria gutigarite Ngai kamuteithia atige guthina mitino etwa na maguru mau make ngumo na ugoci ro gucokerera twamurongoreria kirathimo giaku Ngai ni undu wa tungata uyu oka gutungata haha wa gucokeria ngatho na yothe mamurehe witikire Ngai kumuririkana na the ciaku toguo turite omuririkanite kuma kahinda kau mwathani karathi guthira mwaka Ngai ukoretwo hamwe nake urotio na urogocwo tondu Ngai mwihokeku we ni wa kwambara na gwikirirwo tondu tha ciaku ni cia tene na tene ukiri u Ngai twitwanyiha maguru-ini maku hamwe nake twakwira ni wega ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Unengera uria mego kimuikiriria ndingihota gugucokeria wega waku mwathani no nidakuhoya tumage muno na kuigua ndingihota gugucokeria wega waku mwathani no
gũcokeria wega waku ĩno nĩ ndakũhoya ũtũma ende mũno na ũigue. Jehova amũkĩrai igongona rĩrĩ rĩa gũcokeria ngatho rĩrĩa arutwo nĩ ndungata ici, na makĩria nĩ ũndũ wa ũyũ mwendwa waku Mwathani ũrĩa wonete nĩ wega gũcokanĩria andũ aya nake oke gũkwĩra nĩ wega Ngai gatagatĩ-inĩ ka hatĩka. Ngai Ithe witũ wa igũrũ, ti ũndũ wa gũkorwo ena indo Ngai, no nĩ kuona atĩ harĩa wamũrutire Ngai, wamũrutire handũ harĩ haritũ. Ngai Ithe witũ ona hũthĩrĩte indo nyingĩ Ngai akona nĩ ekwenda gũka gũkwĩra tu thengio na gĩkĩ kĩnini. Ũroke amũkĩra Ngai tondũ gĩtiganĩte Ngai ta ũrĩa wagĩrĩirwo gũgĩkwo, no Mwathani kĩheo tu gĩa gũkwĩra nĩ thengio na gwĩtĩkĩra ũguo gwekĩkire Ngai nĩ ũndũ wa bata. Ũkĩamũkĩra iheo ici Mwathani gĩthiĩ ũtungata-inĩ waku kanitha ũyũ na kũrĩa kũngĩ ũngĩcitũma, na wĩtĩkĩre ndungata ĩno ya kũmĩririkana toguo twahoya mũthamaki wa muoyo, na nĩgetha Jehova gatagatĩ-inĩ ka mahinda matarĩ kũraihu Mwathani ona mĩtĩ ĩno amĩige thĩ etware na magũrũ make. Tũkahoya atĩ Ngai nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ, ruo rũrĩa angĩigua nĩ ũndũ wa ũguo gwekĩkire Ngai nĩ rũgũthira kaimana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na Mwathani Ngai atĩ nĩ arĩtũraga arahaga mawĩko maku matukũ mothe egũtũra muoyo, na nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ Ngai ndakanage. Ngai ũmũhingũrĩre mĩanya ya kuonaga ingĩ nyingĩ nĩgetha onage ciaku na cionage ciake, ũkĩmũrathime hamwe na ndungata ici amũtindĩka nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na rĩu Mwathani arokũrathima, Ngai arokũgitĩra, Ngai arokũmenyera kuma mogwati-inĩ ũngĩ o wothe, na Mwathani arotwana hamwe nawe ũkiumaga na ũgĩcoka kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Thank you. Waikare thĩ. Tũrie kwaya mambe maine rwĩmbo tũgĩkinya ikinya rĩu rĩngĩ. People. Kwaya ambai maine rwĩmbo tũgĩthiĩ andũ makĩharĩria nĩgetha tũthiĩ twĩke gũcokia ngatho kwa andũ othe.
Thengio kwaya Ngai amũrathime tũrũgame na igũrũ twĩ harĩ gũcokia ngatho na njĩra nguhĩ ijue Ngai no egũtũrathima kanitha tũrũgame na igũrũ gũcokia ngatho first service ya gũcokia ngatho tuendelee Rufus ya goca Jehova amukũgoca Jehova Ngai witũ na rwĩmbo nĩ ũndũ mwega kũmũkumia rĩ nĩ ũndũ wĩgĩkeno na ũguo nĩguo wagĩrĩire anĩrĩrai makĩria ma ũguo ataraga njata ũrĩa cigana ciothe agacitua marĩtwa andũ arĩa othe ahoreri Jehova nĩ amagitagĩra na andũ arĩa aganu kũmaharũrũkia maharũrũkagio nginya tĩĩri-inĩ nĩwe ũheaga nyamũ irio ciacio o gwata ciana cia mahuru igĩmũkaĩra goca Jehova we Jerusalem kĩrahe Ngai waku we Zayuni mĩhingo ya ihingo ciaku nĩ imĩkĩrĩte hinya gwaku rĩ thĩinĩ rĩ nĩ arathimaga ciana ciaku agatũma gwaku kũgĩe na thayũ o nginya ndere-inĩ akahũnia na ngano ona iria noru mbura yake ya mbembe ya mĩtwenyo twenyu twa mũgate heho yake rĩ nũ ũngĩhota kũmĩtiria acoka kũrehe ũhoro wake agatũma ĩtuĩke ĩgagĩtherera rũhuho-inĩ rwake maĩ magakĩnyũrũrũka ndarĩ eka rũrĩ rũngĩ ta ũguo matua macio make rĩ ndũrĩtie ciamenya gocai Jehova ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru tuikare thĩ tũhoe Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩtũgũkũgoca na tũgagũkumia tũgakorwo nĩ wagĩrĩire nĩ ũndũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ira ũmũthĩ ona rũciũ wĩ Ngai ũtacenjagia ngumo na ũgoci nĩ ciaku tũgũkũgatha Ngai nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo hamwe na ithuĩ kuma mwaka ũyũ wambĩrĩria wa 2024 tũgagũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwĩka maũndũ matiganĩte na tũkona maũndũ manene thĩinĩ wa bũrũri witũ kwĩ mogwati maingĩ Ngai ũgatũmenyerera na ũgatũgitĩra kũrĩmo ona Ngai ithe witũ ũgatũhe mbura ihinda iraihu Mwathani na tũkona Mwathani maũndũ maingĩ magĩkĩka andũ magĩtoo nĩ mbura Mwathani na tũkona kũndũ kũngĩ gũkĩenyũka Mwathani no Ngai ũgatũgitĩra kwĩ maũndũ mau mothe ningĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ twarĩ haha mweri wa mũgwanja gũgũcokeria ngatho na tũgĩkwĩra Mwathani watũkinyia mweri wa kana tũgoka gũgũcokeria ngatho nĩ tũkwĩra nĩ wega Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ ũragũtũrehe nginya haha tũkinyĩte mweri 18 mweri wa kanana tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ mekĩkĩte ũkahonia amwe mararĩ arwaru ũkagitĩra kũrĩ angĩ Mwathani ona angĩ ũkamekĩra maũndũ marĩa Mwathani mangĩraha nĩ ũndũ ũrĩa mekĩte ona angĩ Mwathani no meteire kuma kũrĩ Mwathani na matikuĩte ngoro atĩ Ngai no ũka gwĩka ũndũ mũnene na rĩu tuoka gũgũcokeria ngatho nĩ hau ũtũkinyĩtie wĩtĩkĩre ũtungata witũ wa gũcokeria ngatho nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkumio na rĩkĩrĩrwo nacio ihoera tũngĩruta haha Mwathani nĩ ũndũ wa wĩra waku wĩtĩkĩre Ngai gũcirathima na ithuĩ tũrathime nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ
tukoigirwo kiondo hau nigetha andu moke twanjiri haria moke tugika magioka tukimahoyagira people kiondo giigwo haha twanjiri mwena uyu tukioguo na forms icio uguo tuke turikitie uria Ngai eguturathima niki winakio utaheirwo ndire ndinakio itaheirwo ndeithia na itaheirwo kiria ndinakio ndeithia ngũgocithagie na kiria giothe ndinakio oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa ngwenda nyumbũre nĩndaheirwo ũgũranake nĩndaheirwo indo ciakwa nĩyo mũramati na nĩngoigoria ciana ũthĩrwo ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa twaranite nao mwathani magakuona Ngai ithe witũ ũkĩmatungatĩra mĩĩrĩ ngoro na meciria mao toguo twaina watwarana nao mweri mũgima Ngai ithe witũ wamahe indo na rĩu matinoka moko matheri gũkwĩra nĩ thengio nĩ wega mwathani tondũ nĩ macagũra ta ndungata ĩrĩa yacagũrire mahonio ikũmi ũmwe akĩhũndũka Ngai ithe witũ maririkane na iririkana rĩa mwanya na magĩthiĩ na mbere gũgũtungata Ngai ithe witũ na indo ciao twahoya biacara iria marutaga mawĩra marĩa marutaga mwathani matuĩke ma gũtherema mararamerie mĩhaka Jesu witũ reke wonekage Ngai ithe witũ no ithuĩ twagagwo ho Jehova wa Isiraeli na rĩu Ngai ithe witũ nĩ tũkwenda kwĩrekereria harĩwe tũkĩmenyaga nĩ ũkũmaririkana na iririkana rĩa mwanya na rĩu Ngai ithe witũ ũtuĩke wa kũmeka wega maheage bĩba Ngai ithe witũ kũrĩa guothe matindaga wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia Ngai amen mwathani aromũrathima aromwĩka wega next row Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli we ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli we ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca na niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai nawe ndũinainagio nĩ maũndũ kanoka guoyo no ningĩ ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri na niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai nawe ndũinainagio nĩ maũndũ kanoka guoyo nĩmo mwathani mũnene na mũtugi nĩ
nitukwenda gucokeria ngatho na nitukwenda kwambararia muthamaki mwega otoria Daudi akurireire hindi ria ari hatikaine na yoke muigwa akumeiga handu hatugiru na kiaga kidona kimwe agigucokeria ngatho nakio no akiuga ni kwambararia gikombe kia uhonokio ni tondu uria mwikite wega muthamaki mwega mweri ucio wothe mugima uthirite ni ututungatite na ni utugitirite ni tumagarite na ni tucokete nowe mwathani ni ukoretwo gitugitira ni turwarite no gatuhonia ni ugirireirie mirimo meingi gutunyita na ni ututungatite na motungata maingi matiganite ithe wa kirikaniro na ithuĩ ta Daudi no twage kĩiganu gĩa gũcokeria ngatho ona ciugo cia kanua no ciage kũigana muthamaki mwega Ngai no muthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka tu ona kĩgana no gũcokia ngatho gũkwĩra nĩ wega gũkwĩra nĩ wagĩrĩire ona twambararie gĩkombe kĩa ũhonokio muthamaki mwega Ngai tũgĩkũhoya wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na gũtũrathima ona gũtũtungata ona gũtũgitĩra na nĩgetha mahinda-inĩ mothe muthamaki mwega tuonage cia kũgana magegania maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia amen. Ngai aromũrathima aromwĩka wega mũrotũra mũtungataga Ngai ũcio na Ngai ũcio amwonekagĩre amwaramerie mĩhaka wahotanĩrwo mbara nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai gũkorwo wĩ mũgima nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake kũhonio ndwari nyingĩ nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai ndũkone hinya waku nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai gũikara wĩ mũgima nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai kũgĩa na wĩra mwega nĩ tha na hinya wake Ngai wĩ tha na hinya wake Ngai na mĩciĩ kũrũgama nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai Ngai ũtũkinyĩtie harĩa ũtũkinyĩtie na nĩkĩo twathengerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũgũcokeria ngatho na gũkwambararia mũno nĩ kũmenya atĩ tiga nĩwe ithuĩ tũngĩrĩ kũhoteka he maũndũ tũhoete Ngai ũgatũhingĩria mangĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro maticokete nĩ twĩgĩrire macoke ona mangĩ mwathani matakoretwo marĩ mahoya-inĩ maitũ no nĩ ũndũ wa ũtugi waku ũgatuĩka wa gũtwĩkĩra Ngai tũgũkiuga atĩ tiga gũgũcokeria ngatho na gũkwambararia ndungata ici ciaku mwathani moka mahenjekete ngoro mena ngatho nyingĩ kuma thĩinĩ wa ngoro ciao ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ Ngai mwene hinya wothe megũkũrutĩra nĩgetha ũtuĩke wa kũmarathima na kũmeka wega o thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia amen. Mwathani ũcio aromũririkana mũkiumara mũgĩcoka Ngai ũcio arotwĩka ũteithio wanyu na mũtikanage kĩndũ nĩ ũndũ wa gũtungata Ngai. Ngai aromũrathima na mĩciĩ kũrũgama nĩ tha na hinya waku Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai kĩhingo kũrũgama nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai kũgĩa mũthuri mwega nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai kũrathimwo na ciana nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya
witũ tugĩte na maũndũ matiganĩte o mũndũ mawĩra marĩa marutaga na makonsida Ngai ithe witũ atĩ nĩ tha ciaku ikoretwo igũrũ rĩao nĩmoka onao nĩgetha marehe ngatho ciao nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmekeire mweri ũcio ũthirĩte. Wega mũno Ngai ithe witũ nĩ ũtugi waku igũrũ rĩao tondũ we nĩ ũkenagio nĩ ũmwe tu ũrĩa ũcokaga na thutha kuga nĩ wega. Nĩ ũcio Ngai ithe witũ aya moka na magũrũ mao na moko mao makuĩte ngatho ciao na ithuĩ nĩ twamarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mawĩra macio marutaga Mwathani mangĩrothiĩ gũtherema, mĩĩrĩ ĩno ĩrutaga mawĩra macio Mwathani ĩroikara ĩ mĩgima, meciria marĩa Mwathani witũ mathugundaga maũndũ ũrĩa megwĩkĩka Mwathani maroikara meciria matheru. Ũmaheage gĩkeno Ngai ithe witũ na mehũgũra na thutha mwana rũgendo mokĩte rwa wĩtĩkio Mwathani marokĩrĩria gũcokagĩria ngatho o makĩria. Kĩmarathime rĩu Mwathani witũ na rĩothe metainwo nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mwathani aromũririkana aromwĩka wega, tũrai mwendete Ngai mũtigathiĩ inyuĩ. Acio angĩ marũgame kĩondo kĩu mũrũgame hau na andũ acio kanitha ithuothe tũrũgame. Tiga warĩ mwena wakwa kĩndũmĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wonjoragĩrio kanjĩra agatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩkũmenya nĩ nawe ĩ mũndũ wĩrĩrĩ. Rathima iheo ici Ngai gĩthiĩ ũtungata-inĩ waku kanitha-inĩ ũyũ na kũrĩa ũngĩcitũma nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio na gwĩtĩkĩre ũtungata wa gũcokeria ngatho nĩgetha Ngai ithe witũ wa igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩkĩrwo nĩ ũndũ nĩ twamũkagĩra marĩa ũtũheaga me mega kana me moru tũgagũcokeria ngatho ici Mwathani twacihoera kĩrathimo gĩaku nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Na rĩu Mwathani rathima andũ aya aku ndungata ici ciaku arĩa rĩu moka mbere yaku nĩgetha magũcokerie ngatho nĩ ũndũ ũrĩa Mwathani ũmekĩte Ngai. Na rĩu Ngai nĩ twamaneana kũrĩ we twahoya Mwathani ũmarathime ũmaamũre na ũmahake na mũhako waku wa mwanya wa Roho Mũtheru nĩgetha thĩinĩ wa ũtungata wao na kũrĩ kanitha waku na kũrĩ arĩa othe mabataire magocithagie rĩĩtwa rĩaku itheru marathime makiumara magĩcoka kuuma rĩu nginya tene na tene. Mwathani nĩ twamũneana kwĩ Mwathani moko-inĩ make Ngai ũcio ũramũhe iheo ciake ciothe mĩtũrĩre-inĩ yanyu yothe na Mwathani ũcio aramũhotithia kũmũgocithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tũikare thĩ. Thengiũ nĩ hau twakinya tũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũka mũthenya wa ũmũthĩ na gũkirĩrĩria nginya hau tũkirĩrĩirie mũigue nĩ mũnyitĩtwo ũgeni kanitha-inĩ ũyũ witũ ũmũthĩ. Ũmũthĩ church warden witũ ndanahota gũka nĩ agĩire na gathĩna ka mũndwari ya mũtumia wake makĩrĩ thibitarĩ tũkĩmũhoere koguo nĩkĩo tarĩ hamwe nake no nĩ tũkĩmũnyitĩte ũgeni inyuothe kanitha-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũigue harĩa hagĩrĩire. Ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa tũkoretwo tũgĩka no tũkũmũririkania atĩ ona rĩu no tũragoca Ngai nĩ ũndũ mawĩra no marathi makĩrutĩkaga ma wĩra ũyũ wa mwako tũrĩ ona matanya ma atĩ mweri 30 mweri wa 11 nĩ tũkahingũrwo kanitha ũyũ Ngai angĩtũhotithia gwĩka ũguo. Wĩra mũingĩ ũrĩa ũthiĩte ũkĩrutĩkaga nĩ ũrutĩkĩte rĩu mwena wothe wa na thutha tiga no rumu ĩmwe ĩtarĩ hake rangi icio ingĩ nĩ ihakĩtwo na kĩro gĩa gũkũ thĩ mwena ũcio nĩ mũhake rangi
mwira uria tutigitirio ni gukihaka rangi mwena uyu ni muno ni harakirwo icicio gukirikia ngathi iyo na ingi gwako haha na gukihaka rangi nja na wira wa gukuma wa vici gukina wira mutigarite muingi na turia mari matanya maitu ria twagicaragia twari na harambe twenda gose group itu rehe milioni 1.5 aria tutari turahota gwika uguo na turathaitha Ngai atuhe na atuhe wendo muingi nigetha indo icio tondu ciro kuri ithue na kuri arata itu Ngai agituteithie twote guciruta na aria mukire na mithenya yanyu murogikirira noko no kurito indo cia Ngai cire kuo nwego na gukinyira arata itu ona kuri ciana citu cikuraihu nigetha turutithanie wira uyu turikie wira uyu ihoya ritu ni wira uyu wa mwaka uyu rike mwaka uyu tutikaruge mwaka ucio gitukiuga no turaka tondu tungigitura handu hamwe andu no makinoge kugo tukimuhoya Ngai atuteithie na andu maheitwo muthenya wa makiharirie rwaka ni nyumukire kuo kiumia rwaka ni nyumukire kuo kiumia mugioke mwihariirie na angi tugioke kumatindika na acio angi mathi makiharagiria mithenya yao toria meritwo na ni tukihoya Ngai no ngikoe mundu ungienda tumukinyire no utwire tondu ihoya ritu ni ati wira uyu urikirire mwaka uyu na tukihuruke twike maundu mangi Ngai aturathime na twike wega riu tukuria twanirwo maundu maria mari mbere yitu twanirwo tucokera mena gicigo gia 10 mekwihariria. Kanitha mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Ni Ngai mwega ni undu wa rucini rwega. Kendu mumenyithie maundu maria me mbere itu. Tukwambirira na ngwataniro citu. Kagondo magathoma kwa Jane Wanja wa Migwi ni muthenya wa Jumaine. Nao aikari a Rwaka magathoma kwa Mary Nyambura wa Kibiro na aikari a Rwaka othe ni marorio matigwo hanini twarikia githomo. Gituamba nao magathoma kwa Julia Wanjiru wa Njoroge niyo na ritwa ringi wa Foi. Nao aikari a Kianjogu magathoma kwa John Kanyua wa Githunguri wa G. Maundu macio mangi ni ta u kuma kuri desk ya kama turamenyithio ati mathaa ma thaa 8 umuthi kama ni megukorwo na fellowship kuria Red Hill kanitha wa St Stephen na ithuothe tukiri anyite ogeni. Sorry. Acoka members othe akama ni marorio twarikia githomo twitikire tutigwo o hanini. Undu ucio ungi no kumenyithio ati muthenya wa kiumia giki kimbere itu kia mweri 25 ni gugakorwo na service ya gucokia ngatho ni undu kuri ciana cibatithirio umuthi aria maraigirirwo moko. Kwoguo aciari ona ciana muthenya ucio wa Sunday ya mweri 25 na service iyo ikambiriria kuma thaa 8:30 thutha wa twarikia githomo. Na watumia kuma Mothers Union Desk atumia othe ni maramenyithio o Sunday yo ya mweri 15 mugoka na kageri karia murutaga o mweri kariko kanyuka o mweri muthenya wa Sunday ino ibere itu. Ucio ungi otoguo mutungatiri aririkania aikari a Rwaka mukiharirie ni nyumuri kuo Sunday niguo mugitindike kageri kanyu uhoro ucio wa kungania mbeca ni undu wa mwako uyu tukiri naguo. Maundu macio mangi namo mahana tau hena imenyithia cia kieha. Kia mbere ni turamenyithio uhoro wa gikuo kia muthuri ugwitwo Edward Irungu wa Gikwa. Edward Irungu wa Gikwa ni tumui arakoragwo guku matuka-ini ni urarutaga wira wa gukua merigo haria ni hae wa Esther na Kibikibi. Edward Irungu wa Gikwa ni mwana wa atigaire Haroni Gikwa wa Nyaga na Rahabu wa Mbui wa Gikwa. Family na arata maracemania gwake mucii ni Kagondo hakuhi na kanitha wa Catholic
nĩ ũndũ wa gũcakaya nao o ũndũ ũmwe na kũhoya. Naguo mũcemanio wa komiti atĩ ũrambĩrĩria thaa 11:30 mathaa ma hwaĩ-inĩ. Mathiko ma Edward Irũngũ nĩ mũthenya wa Jumaine ĩno ĩ mbere itũ nĩoke, ĩgakorwo ya mweri 20 ũyũ wa 8 na agathikwo gũkũ kabũri-inĩ citũ cia Ndenderũ. Nĩmaragĩtũria tũmatwarĩre mahoya ũndũ ũmwe na gũcakaya nao. Handũ-inĩ ha family tũmenyithĩtio nĩ James Kahũra wa Gĩkwa. Harĩ ona kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha, nakĩo nĩ kĩa mũtumia ũgwĩtwo Rosemary Karemi Kanyaru. Rosemary Karemi Kanyaru nĩ mwarĩ wa nyina na Venerable Canon Juliet Fudi, ũcio nĩ tũmũĩ, koguo akĩrĩ sister-in-law wa Dr. Zablon Fudi. So Rosemary Karemi Kanyaru nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani, na mathiko onake agathikwo mũthenya wa Jumaine ĩno ĩ mbere itũ nĩ mweri 20 ũyũ wa 8 na agathikwo o kũrĩa Mĩrũ. Ũhoro ũcio tũmenyithĩtio nĩ Dr. Zablon Fudi wa Mũtongu. Harĩ ona kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha, nakĩo kĩrauga nĩ tũramenyithio ũhoro wa gĩkuũ kĩa mũthuri wĩtagwo Kanyua John wa Gĩthũngũri. Nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani, kana nĩoyo na rĩtwa rĩngĩ ithe wa G. Arahurũkirio nĩ Mwathani mũthenya wa ira Saturday ira mathaa ma hwaĩ-inĩ, kũrarĩ mweri 17 ũyũ wa 8. Mahoya na gũcakaya na family nĩguo gwĩkorwo gwĩthiĩ na mbere kwambĩrĩria ũmũthĩ thaa 8. Nĩ wega tũgĩthiĩ tũcakae na family ĩyo na andũ acio na kũhoya nao. Ithe wa G kana mũthee Kanyua wa Gĩthũngũri arakĩrĩ mũmemba witũ wa Kama, na kwoguo nĩ wega tũgĩthiĩ tũcakae na tũnyitanĩre na family ĩyo. Na mũthee John Kanyua wa Gĩthũngũri akahurũkio mũthenya wa mweri 27 nĩ Jumaine ya kiumia kĩrĩa kĩngĩ kĩ mbere itũ, mweri 27 gũgakorwo kũrĩ Jumaine, na service ya mathiko ĩgakorwo gũkũ gwitũ kanitha-inĩ na ĩkambĩrĩria mathaa ma thaa 5 cia mĩaraho. Agĩcoke ahurũkio mũgũnda-inĩ wa family itũũra-inĩ rĩa Kĩanjogu. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũkiuma namo. Na nĩ tũramenyithio ũhoro wa komiti, nayo nĩ gũkorwo ĩgĩcemania kũu kwa Kanyua John wa Gĩthũngũri kwambĩrĩria mathaa ma thaa 11 marĩkinyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha family tũmenyithĩtio nĩ George Gĩthũngũri. Akristiano tũkĩnyitanĩre na families icio na tũmaige mahoya-inĩ rĩu maracakaya, na tũgĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make, nĩ ũndũ Ngai ndarutagwo mahĩtia. Ngai amwĩke wega, tũgĩe na kiumia kĩega na tũrathime ithuothe. Asanteni. Twanĩra maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kwa Ngai. Toguo agĩtũririkania ndagĩtarĩ Budi nĩ arehereirwo mũrũ wa nyina mweri ũcio ũrathirire. Rĩu ningĩ mwarĩ wa nyina mũtumia wake nake arahurũka, makĩrĩ na ũritũ. Tũgĩkĩona mahinda no tũthiĩ tũkahoya hamwe nao mekĩre mũciĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrarĩ kuo nĩ tũrarĩ kuo mekwenda kũnyitĩrĩra mahoya, na arĩa mathiko tũgũkorwo makĩrĩ ma Jumaine kũrĩa mwena ũcio wa Mĩrũ Tharaka-Nithi tũkĩhoya na ũndũ wacio. Tũngĩona kamweke no tũthiĩ tũhoye hamwe nao, na Ngai no egũtũrathima. Onake Kanyua toguo kwagwetwo, no mũrigo tũraheanire mathiko na ihenya ũguo atĩa. Ndamenyete ndĩrerĩtwo nĩ mũrwaru, na rĩrĩa tũrathire kũhoya nake twarĩkia kũhoya tũgĩkinya kĩhingo-inĩ twĩrĩrwo nĩ ahurũka. Koguo tũragĩcoka na tũragĩka marĩa tũrekire na tũrakĩiguithania nao. Maranjũria marendaga Jumaa, maranjia andũ no moke, no ndĩrame hatirĩ bata wa kwenyera tondũ andũ mangĩkinya aramithi arĩa menja mathikane Jumaa. Twamera tũthi kiumia kĩu kĩngĩ, kuo mũkĩhoya nĩ ũndũ wa family ĩyo. Ngai ameke wega. Mothe mekĩkaga kũrĩ Ngai. Magerio moka na gũkũ tũrĩ o rũgendo-inĩ, no kwĩyũmĩrĩria
no kiria kiega ni kugia ngwatano na Ngai to tutire mwathani ariuka mwathani agoco riu aramena gicunji gia 10 etekera iguka ira tumuneane moko-ini ma Ngai Nekewe nakyo tahe aramena gicunji gia 10 irende nakyo itaheirwo aramena gicunji gia 10 eirwo goshithagia Ngai na kiria winakyo ndeithia ngugoshithagie na kiria giothe ndinakio oya ngoro mwiri na meciria ikugoshithagie we mwathi wakwa ngwenda nyumbure nidaheirwo ngumbura nake nidaheirwo indo ciakwa rĩomo mũramati na nĩngoigoya ciana ũthĩrwo ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikugoshithagie we mwathi wakwa we Ngai indo ciothe nĩ ciaku na we Ngai nĩ ũheanaga no warĩkia mwathani nĩ wathaga mũndũ gĩcunjĩ gĩa 10 gĩacio icokio nyũmba-inĩ yaku nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ na mwathani ĩtuĩke dirisha ya kũhingũra dirisha cia na igũrũ na ningĩ weheri ciana angĩ na rĩu Ngai aya nĩ moka tondũ nĩ ũmahete na nĩ maamũra gĩcunjĩ kĩu gĩgĩthiĩ ũtungata-inĩ waku Ngai gũkũ na kũrĩa kũngĩ ũngĩtũma gĩkarute wĩra tũma rĩtwa rĩaku rĩkĩo na rĩkumio na Ngai ũrathime ndungata ici ciaku mwathani Ngai ũmongerere nyingĩ ũmahingũre dirisha cia na igũrũ Ngai nĩgetha Ngai ithe witũ wa igũrũ mone nyingĩ na hĩndĩ ĩngĩ magĩũka nĩ magoka na gĩcunjĩ kĩnene gĩa 10 nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkũmeka mwathani makĩruta kũrĩa marutaga mwathani twĩka ũteithio wa hakuhĩ ningĩ ũmagitagĩre kwĩ maũru mothe kĩmarathime makiuma na magĩcoka ona arĩa magĩkorwo nĩ moka na gĩcunjĩ nĩ ũndũ wa mwaka nakĩo kĩrathime gĩgĩthiĩ ũtungata-inĩ waku Ngai mwathani nĩgetha wĩra ũkarĩkĩra twambĩrĩirie na Ngai twahoya nĩgetha ona rĩu ũtũhe mbeca Ngai ithe witũ nĩgetha mĩthenya tũigĩte ya matũra Ngai ũhotithie andũ na arĩ makinyie gĩcunjĩ kĩu mwathani tweriragĩria o ngurubu ĩrehe 1,500,000 na tondũ betha na thahabu nĩ ciaku Ngai rĩ ndũgĩcihe andũ aya aku mwathani no mateithie kwaga kũnoga mwathani ici ciagĩũka nĩ ũndũ wa mwaka Ngai cigĩtura na icio ingĩ gũtwarithia wĩra mwathani twaga kĩrathimo gĩaku kĩmarathime makiuma na magĩcoka nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ mwathani witũ gĩkĩ rĩu tũgũcoka kũrũgama na igũrũ tũheo rwĩmbo tũine kĩbungo kĩmwe nĩgetha twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai tũrũgame na igũrũ kwaya tũheo rwĩmbo tũine tu kĩbungo kĩmwe chorus tũigue kiugo kĩa Ngai 256 200 cijana na igũrũ 200 igũrũ na icio njerũ 256 andũ arĩa mwendete Jesũ hunjai ũhonokio mũhunjĩrie andũ othe Jesũ nĩ mũhonokia nĩkenete mũno haleluya nĩgwĩtĩkia mwathani we Jesũ wangorire ndĩrige nĩndigĩtwo akĩruta mĩaire rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ amen amen karai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani mũrĩega kanitha Bwana asifiwe. Thank you very much. Ngwenda kũmũcommend
Uguo nĩ kuga kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ kinya hau nĩmuonanetie ũhoro ũcio wa gũtĩĩa kanitha twĩ hamwe na inyuĩ na gũkirĩrĩria tondũ nĩ ũndũ mwega ũrathiĩ na mbere na nĩ ũndũ ũrĩa twĩkaga na twĩgwithanĩirie twĩkage ũcio Ngai akĩrĩrie gũtũrathima mũno. Ngĩkorwo he mũgeni ndinona ta kũrĩ ageni njĩtagwo Kenneth Mũnanga mũtungatĩri ritaĩte njendete Mwathani Jesũ kahonokia na ndĩkĩrĩ kanitha-inĩ witũ wa mũciĩ. Nĩ ũndũ o toguo mahinda makĩhana na kwĩna igongona rĩ mbere rĩa gĩathĩ kana gũtirĩ kwĩna gĩathĩ ona Gĩkũyũ twatinda tũkĩheana gĩathĩ kuma rũcinĩ rwa tene. Nĩ ngũgeria kũhiũha njuge Mwathani andeithĩtie thutha wa kũmũhoya njuke tũrĩkanĩre na twaranĩrie ũhoro wa kũrũmia wĩtĩkio. Kũrũmia wĩtĩkio. Rĩrĩa twabatithagio nĩ twaragio na nĩ tũragio na no gũkũrĩtio hĩndĩ ya kĩbatithio nĩ wĩtĩkĩtie Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe mũmbe wa igũrũ na thĩ. Na kĩaga gũka gĩkĩũria mũndũ we mwene akerutĩra akoiga niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe mũmbe wa igũrũ na thĩ. Nĩ ũndũ ũcio ũhoro wa wĩtĩkio nĩkĩo gĩtina kĩrĩa kĩrũmĩtie ũkristo witũ. Maandĩko matwĩraga atĩ hatarĩ wĩtĩkio gũtirĩ gũkenia Ngai. Na ũhoro ũcio nĩ ũtuonagia wega ũndũ wa Jesũ Kristo we mwene rĩrĩa athiaga gũkũ thĩ andũ arĩa mamũhoyaga mwe makamwĩra Mwathani njiguĩra tha, oragia mũndũ atĩrĩrĩ we rĩ nĩ wĩtĩkĩtie. Na njĩra ĩngĩ ũhoro ũcio ũgatuonia atĩ no gũkorwo mũndũ akĩhoya Ngai, mũthikĩrĩrie mũno please, no gũkorwo nĩ kũhoya ũrahoya Ngai no ndwĩtĩkĩtie. Waimona kũhoya tu no ndũnetĩkia. Na nĩ ũndũ ũcio haha nĩho ũhoro ũrĩ tondũ nĩho Shaitani ageragia mũno gũka gũtũiyĩra maiyũ. Wehoyaga tu, inaga tu, rutaga mawĩra marĩa mangĩ tu, no ũhoro wa gwĩtĩkia ndũkae gũtindĩrĩra. Ndĩrauga ũguo nĩkĩ? Tondũ wĩtĩkio wa mbere kũgunĩka nĩguo nĩ ũcio wĩtĩkĩtie. Agĩcoka gũthiĩ kũũtambia wĩtĩkio ũcio wake kũrĩ mũndũ ũngĩ ũtoĩ ona gwĩtĩkia nĩkĩ na ũtanyitaga ndeto ũrĩa cirendwo inyitwo, ũkĩmũtwarĩra ũhoro wĩtĩkĩtie tondũ no agunĩke na mũndũ managunĩka nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wa andũ angĩ. Ta mũndũ ũrĩa warorĩte mũrimũ wa kũinaina nĩ mũndũ ũrĩa aharũrũkirio nyũmba ĩtharĩtio igũrũ kĩharũrũkio magũrũ-inĩ ma Jesũ. Mũndũ ũcio niĩ ndirĩ handũ nyonaga akĩũria ũhoro wa gwĩtĩkia kana akiuga niĩ nĩ njĩtĩkĩtie indwarai, no nĩ arata ake metĩkĩtie mũno hinya wa Jesũ na makaigua atĩ tondũ mũndũ ndarehota we mwene nĩ tũkũmuoyanĩra tũmũtwarĩre Mwathani mũigua-tha nĩgetha ahonio. Jesũ akiuga niĩ ndirĩ na wĩtĩkio torĩkũ toyũ, tondũ wĩtĩkio ũkoragwo na mwene bata ũrĩa wĩna ibataro, na rĩu ona acio makĩrĩ na ibataro nĩ ũndũ wa mwendwa wao. No kaingĩ reke tuonage na twĩyũragia atĩrĩrĩ, Jesũ aranjũria atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndahoya ona nĩ ndaheana ũrĩa ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro but nĩ njĩtĩkĩtie ũguo ndĩroiga atĩ no kũhotekeke. Na maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ mothe mahotekaga ma gwĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa tũraria ũhoro wa wĩtĩkio nokĩo tũracokio njĩra itũ nĩguo Mwathani anyonetie thiĩ wĩre andũ akwa no wĩturanĩre nao tondũ nĩ ngwenda andũ matuĩke akwa. Kanitha witũ wa St. Anne's wĩtĩkio na kũrũĩra, atumia aitũ tũtuĩke akũrũmia wĩtĩkio na kũrũĩrĩra. Na ndini ya ma ĩmenyekaga nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũrĩa ayo metĩkĩtie o ũndũ-inĩ o ũndũ-inĩ o ũndũ-inĩ. Ithuĩ nĩ tũkĩrĩ wĩtĩkio ũrĩa tumbũraga hana tũrire na wĩtĩkio wa Nikea atĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nyumbũrĩte ũguo. Ndirĩ hĩndĩ ingĩkorwo ngĩthiĩ gũturĩria Ngai ingĩ maru ngĩcihoya. Ndirĩ hĩndĩ ingĩthiĩ gwĩtĩkĩra kũrutĩra magongona kũndũ kũngĩ atĩ kwĩna hinya. Na haha tũroiga atĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ ũrĩa mwene hinya wothe
mothe muonereria ri akire ombire iguru na thi na akiumba maundu maria mothe tuonaga ni igite na mundu wa mwandiki wa thaburi akoiga ati thino yothe na maundu maria mothe mekuo ni cia Ngai. Jesu omiririe muno na umenyo mwingi muno oigire atiriri moikara thiini wakwa na kiugo yakwa ikare thiini wanyu hoyai mwitikitie undu o wothe uria mukenda na ni mukahingirio. Bwana asifiwe sana. Ni undu ucio uyu ti uhoro mugeni tariu we mwenyewe otani ni uyu no wa guciarire na wari kuni baba ukiri kuni maitu mababa rimwe ni marigaga no Ngai arokumio tondu tutiriga kuni nyacitu maitu aria matuongithirie nyondo ciao tugituika uria turi aria maturutire kwaria aria maturutire kwihumba aria maturutire kuria aria maturutire ona kuruga irio icio ciriagwo aria maturutire uria irio imathagwo nigetha igie kuo aria maturutire uhoro wa gutanaha. Ni undu ucio mwana niekiraga nyina kiaha muno hindi iria angiaria miario itahana ta uria nyina amurutire tiga ni tari ugukigite na mathina ukona muciari niwe uronia mwana wake maundu maria matagiriire o hindi iria abatie kumuonia maundu maria atikorwo atura mekaga ona nyina ucio atari kuo mwana ucio ni egutura egirire na ritwa riega ni undu wa kuririkana uria nyina amurerete na gwikaga uguo kurumia urutani wa maituguo uria wakurutire maundu. Ani undu wa kurumia nikio tukinyite hau onokorwo twanacionorithia amanyina aciari aitu amanyina ni undu wa gwika contrary kuri maundu maria maturutite no Ngai no atuiguagira tha agatucokia njira na rimwe tugatuma ona waigua mucii wa mutumia akiuria riu ri mundu uyu aciarirwo nu na tikuririkana atararirikana ati niwe wamukuire mieri 9 na akimuciara na ruo runene muno ari hakuhe gukua akimuciara no ni guturwo tondu wa kuona mwana ureka contrary no ria nyina oi wega no ria amurutite angikurugwo nimwe tuturagwo ri Ngai agituragwo atia twagite kumwitikia tugatura na thina na nigwitikia tutetikitie Ngai tugatukania witikio witu na mawitikio mangi ma andu na iundu na kundu tondu riu bururi na makiria bururi witu wa Gikuyu ni kugite riu mururumo munene muno wa wiyathi munene na wiyathi ni mwega muno twane Jesu oigire ati riria mugakorwo ni muru wa mundu mugakorwo kuna riu andu magakiuga ni wiyathi ndinaguo no ti uria uheanitwo ni Jesu Kristo magathie gwikaga maundu mangi maria matangigocithia mwathani na angikorwo ni tutwiritie ndu tucamite mwathani na tukamenya ni weri rekei tumwitikie na tumuturire na tumurwirire matuko maria mothe tugutura guku thi. Jesu ni kuringana na maandiko maria tuthomerwo injiri haha ni iria dini witu ria ngucokeria ngatho muno ni kuhe mweke wa kuhunjia ni Jesu we mwene ni ari na arumiriri aingi muno makiria aingi matiatarikaga ona rimwe ni magwetagwo amwe gatagati-ini kao ta aria mari 5,000 makagwetwo ni arume 5,000 mwe hau atumia makiria 100 na ciana ciari cigana ni maita hihi 3 ma arume acio na ni mwe kihunjio kia hunjirio ni ndungata cia Ngai ya Petro gukihonoka andu 3,000 na tiothe makihonokire aria mahunjagirio uhoro uyu wa Ukristiano na Jesu we mwene ni uri arumiriri aingi muno ona umuthi na ti hindi kwanja ona hindi ya Jesu ari na arumiriri aingi muno makiria no ndu uria Jesu ekaga amaheaga uhoro wa ma akamaruta uhoro wa ma akamonereria njira ya ma na akamahe kirigiriro na niguo wira rutagwo ni kanitha kinya umuthi wira wa kuumiriria andu a Ngai wira wa kuruta andu a Ngai wira wa kuonereria andu a Ngai muturire uria uturagwo na kumahe kirigiriro thiini wa muturire uyu wa guku thi ona muturire wa hindi iria ingi igoka riu amaruta na mera uhoro wa kuria mugate mwiri wake na kunywa thakame yake ni mahahukire muno akigeria gutariria muno na akimeraga rumwe rwitu na inyuĩ rutiumite o haha rumite kuri Ngai
Ngai niwe wa muthurire akimucaria akindehera nie nigetha mutuike akwa na ni akindehe na agikira uhoro wake thiini wakwa uhoro ucio ndimuheaga ti wakwa ni wake Ngai ucio na riu ni turaiguire anake maroiga ngiuga na kenderuga andu ethi maroiga ati nie riu ni ndiganite na Kristo no ndigutigana na Ngai Kristo ndiramwenda mutikae uhoro wake hei uhoro wa Ngai ndioi Kristo athukira ha otogwe anao mamumenire makigwa uru to ni araorota ni aratindirira muno agatonyerera thiini wa ngoro na miturire ya mundu ona ndaretikira gutigana na mundu kithomo giathira ararumanirira nake nigetha athie na nikio nie nguturania na inywe twaranage na inywe na jikarage na inywe kinya ithirire na mahinda maya nigetha ndimurutage ndimumagiririe ndimuonagiririe no amwe ni marakaraga tondu gaturu ka ngoro yake ni karamuonia niki mwathani arandindirira u niki Kristo arandindirira ona ndainuka nyuma kanitha kuma rucini riu ningi ni ndainuka no mugambo ndiraigua ni uri wahe mwathani ngoro yaku ni umenyaga mwathani ni weu kana wiciragia uhoro wa maundu ma mwiri tondu aya meciragia na mamurumagirira na ne merire handu hangi ati ni njui tikunjaga munjagite na kunyenda munyendete no ni tondu ndiramuheire mugate muraria meciragia muno uhoro wa miri yao kiria maririaga na kiria marinyuaga na maandiko thina ucio Jesu ni awaririe tigai gwitangaga ni undu wa undu ona uriku kiria muriria kana kiria murinyuaga tondu gwiciria uhoro wa mwiri uhinyagiriria roho waku roho agathina na Jesu kire nigetha aingire kuria giikaro kia Ngai kuria Paulo augite atiri kai mutoi ngoro cianyu nicio giikaro kia roho mutheru tondu oka roho ucio wa Jesu Kristo niwe ukumuruta maundu mothe amuonerie maundu mothe amukanie maundu mothe gatagati-ini gaka kando aya maragerio ni mwathani Jesu akimera no murire mwiri wakwa na munywe thakame yakwa iria iguitwo ni undu wa mehia manyu riu nigetha na nyimo akiona muoyo tondu gutire mundu kona muoyo atanyuite thakame yakwa na atarite nyama cia mwiri wakwa makigua uru muno riu gikundi giki ndirakimuganira uria kiaiganaga to noguo kwari ona ndirahota gwiciria kiaiganaga atia gikigaruruka gikitiga mwathani agitigwo na gakundi kanini muno gatagati-ini kao hakiri aya 12 matiathiri acio ria mbere no maandiko maratwira ati Jesu tondu nionaga ngoro thiini Jesu nionaga ngoro thiini ni amenyaga gatagati-ini ka ona aya matigwo ni ndirona kuri umwe wao neanite roho wake kwa ngoma nigetha kangunyanira no ikimoria me hamwe atiriri akimoria atiriri ona inyuiri ni mukwenda guthie Petro ateithitio ni roho ucio wa Ngai akiuga mwathani tungithie kuri ungi wina ciugo cia muoyo andu angi handikitwo tungithie kuri ungi wina mugate wa muoyo tungithie kuri ungi atuhe kiugo niku ingithie jigue kiugo ta kiu uheaga ciugo ta icio waria haha ri tiga ni andu maganyita uru ri no ungiaria ciugo cia goro uguo ona riu murata wakwa no ingikuria niku kungi ungithie kuhoya kirira uheo kirira kiega gitarari hiyo takiri uheagwo muthuri mundu wa mukristiano mainire atiriri nenjiguaga gikeno kinene tondu wande tonjiritwo ni Ngai Jesu oimire gwake iguru oke anjire Ngai nianyenda ningukena na ngoro yakwa Jesu nanie netwendaine tenenda toire ndi muthoire riu no kwendana ni uritana waku ucio utendete mwathani ni kuri hindi yakinyire
ukiuga enough is enough nendata ukuone ndamenya uhoro wa ma uria wa kunguro komboine riu nenie na Kristo tuguthie nake tondu nieranire ati ndari hindi agatigana nanie oli kinya ithiro ria mahinda maya. Mwanake uria wari mwithi na ari mutongu muno nake niendire kumenya kuria muoyo wake ugakorwo uri hindi ria akoima guku thi agithie gwi Kristo akimuria ndoka mwathani nguria atiriri ingika ati angie na uhakikisho kwamba muoyo wakwa ti kura ugakorwo urite. Ene muraigua muoyo wakwa ti gukorwo ugakorwo uri tondu na ndungikiruta wira murata wakwa miaka mingi uguo coka uge uria ugaikara ni guikara ni riria ngoima thi. I don't care. No ko kule no mwigaga uguo no matiugaga mena thayu ni marakara hii ni undu aitumina no fiu mutumia uyu no wendi ona kumenya ona ni na thuri aria ngetani ni tukuigua tukienda gutwika concerned ingihero muthi horie matawa ri hii mucio wakwa ri hii cianaiciakwa ri hii kina giakwa gugaikara atia ni kana ni ndigeciragia uguo no ne ndeciragia onani ngaigua ndina murigo ucio. I have that burden. No munori maandiko makanjira tiga igwiciria horo wa kiria muriraga kana kiria murinyuaga no maundu ine mothe ri menyethagigai Ngai uria mwendaga ngahorera no kiria Ngai akandirikania muoyo uyu ndinaguo niguo mbatie gukorwo ngicaya ni undu waguo hihi Ngai guku riria ngoima muoyo-ini uyu ngakorwo njigitwo tugukira na cikaro igiri kwa Ngai na niwe ukonia amwe mwena wa umotho na aria angi mwena wa urio. Riu ri mwanake uyu undu umwe mwega wakanirie Jesu ni tondu mwanake uyu negwe na concern ndarendwo gugatwikaga kwari gitonga kiari guku na ki na maundu gekaga manene na ona imigunda iria giagurire na ki niendaga muno we kumenya muoyo wake ugakorwo uthiete ku hindi andu magakorwo magatigwo makiuga uguo makoiga mundu rari kio muno akirwo ni wikite wega ni gwikuira murigo na guka kuhoya kirira kuria kwagirire kuri uria we akirwo ikoguo murata wakwa ai tathie wendi indo ciaku ciothe kiri ukuona ari uhe thini ucoke uke unumerere na ni ukona muoyo wa tene tene. Kurumirira Kristo ni kurekia na gutigana na maundu maria mangi mothe mohaga mundu magatuma mundu ecirie ni mo makumutua mundu na timo kiria gitua mundu ni gwitikia Ngai agatigana na thina akanyita witikio na karugama naguo ati ni kwihindi ndari itari ruriri kuri no ni undu wa kumenyana na mwathani na kumwitikira na kumuhe ngoro yakwa aikarage kuori ndiu nduraga ndi mwana wa Kristo ndi mugai hamwe na Kristo na undu ucio no horo wa gweterera gikuka gukumakia o toria acio mari mbere matamakirio ni uhoro ucio kei tutaurage uhoro wa Ngai na undu wa maroho maitu na miturire itu tondu kunyitana na Kristo tondage keno turaigua twi haha ona twaima no ithue aria makoragwo na Kristo ni ithue aria moima na Kristo ni ithue aria mekwihiragwo maundu manene magoro muno thiini wa miturire itu ni Kristo. Johana gaitwira ati uhoro wa kurumirira Kristo to wa kahinda kanini ni wa matuko mothe na muturire-ini wa mundu we wothe reke Ngai angiguteithia na ni andeithie nigetha riri ndikae gutwika o Kristiano wakwa ni temporary kana muturire wakwa wa gukuthi ni temporary itari na concern ya uria ngaturania na mwathani hendira ngoima thi no horo ucio menyekaga tungirora na turanie mundu no utwirie witikio niki wathangania uguo totitikitie niki ureka maundu maku o uo fogothari ta mundu tari mwitikia na mwitikia ni mwitigiri Ngai na mwitigiri Ngai ni mwitikia Ngai aguteithie ndinaria uhoro utangiiguika ndauga itikia Ngai utigane na mathina wihoranie na maundu maria mothe makuhingicaga nigetha mwathani uyu
onake aragia uhoro waku toria aririe uhoro wa Ayubu akiuga ni wona ndungata yakwa Jehokeku kou thi ukuriungaga shaitani ejitikitie erumitie witikio ona maundu moka mega kana moru akoigaga ritwa ria Mwathani rogocagwo. Ngai akurathime na ni andathime rekei tuthie turumitie witikio ucio tumburaga na maundu maria turikaga na twikaga matuikaga nimo maroimbura muno witikio witu uhana atia thiini wa ritwa ria Ngai thitu na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Amen. Etekio wakwa wikaire gĩtina-inĩ kĩega gwĩtĩkia mũtũũra muoyo ũrĩa wangwereire ndirĩ na ngoro rĩngĩ kana wĩtĩkio gĩkuũ gĩake nĩ kĩiganu Thank you. Ni hau tukinyete Mwathani agituririkania turumie witikio witu tondu Mwathani ni aroka nigetha tuheane iheo citu cia kwendera tukiharagiria githii giathini kia Mwathani tuthii tukina rwimbo ru tukuinete tugithi kuhunjia rwimbo tukuinete tuheane mihothi itu na ruo na tukiharagiria giathi kia Mwathani turugame na iguru rwimbo ru ruma hau mbere through fast ra tukuinete 256 200 Andoria mwetete Jesu hujai onokyo muhujeria tuothe Jesu ne muhonokia eganete muno malelu egwete kya Mwathani we Jesu akorire derige akedu tameyaini ijwaria motometo wengodu iria siorete gotiemu kameria tere yono kionemu neganete mono mareru negwete kya Mwathani we Jesu akorire derigeto akedu kameyaine kameya Jesu Kristo neto theragia onaria memeyaine maono kagio nio neganete muno mareru negwete kya Mwathani we Jesu akorire derigeto akedu tameyaine negenagio nethakame nethamagia ngoro akorire ndemeyaine agetheria ngoroki negenete muno matheruya negwete kya Mwathani we Jesu akorire derigeto akedu tameyaine andũ arĩa mwendete Jesu hunjai ũhonokio mũhunjĩrie andũ othe
ĩno nĩ thigino itũ Ngai mwene hinya wothe, na nĩyo twarehe haha kĩgongona-inĩ gĩaku nĩgetha Mwathani ũtũririkane. Ici Mwathani nĩ twagũthaitha ũtuĩke wa gũcitheria igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai mwene hinya wothe, ikorwo citheretio nĩwe naguo wĩra waku ũtuĩke wa gũtherema. Na kĩo nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ Ngai mwene hinya wothe, twahoya guoko gwaku kwa hinya gũkorwo kũrĩ igũrũ rĩa mawĩra maitũ, igũrũ rĩa ciana citũ, igũrũ rĩa mĩgũnda itũ, igũrũ rĩa kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio hamwe na ithuĩ, nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku, o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkie. Gathai Ngai andũ aya inyuĩ thĩnara ika nĩwe mwega nĩya ngatho ithe mũriũ ona gukiranira na ningi ni mwenda guthie na mithiire mieru na mukirumagirira maathani ma Ngai muthiage na njira ciake theru gwata hindi ino guhiririai riu mwihokete Ngai getha muyukie thakramenti ino theru ya kumuhoreria ningi mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu me mothe mwinyihitie mutũrĩtie ndu na ũhoreri tuikare awĩtĩkio tũturie maru getha tuhere Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo Mungu wa igũrũ ciothe mũcithia wa andũ othe tũkumbũra na tũkũrĩra mehia maitũ maingi marĩa tũkwĩtagia we Ngai wonene mũno mahinda maingi rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na twĩka maũndũ maitũ nĩtwĩgeragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma tũiguĩre ũru nĩtũkũherana tũkũigua mahĩtia maitũ twamarikana tũkũigua kĩeha mũrigo wa mũndũ wĩtĩkana ũndũ wa kũritũha tũiguĩre tha Ngai witũ nĩ tha mũno kĩrĩa macio mothe mathirĩte wa Mwathani witũ Yesu Kristo mũrũguo agĩtĩkĩra gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩthiĩ na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa arĩ we ithe witũ wa igũrũ nawe ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao nama na arĩa merekera kũrĩ we mamwĩhokete nama nĩ megũkĩrĩrwo mehia mao aromũiguĩra tha aromũkirĩra aromwehereria mehia manyu mothe aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega na aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ũrĩa ngoro cianyu na igũrũ tugathai Ngai Mwathani witũ tũgũthiĩ hinya rĩa kwĩnyihia tũtingĩhota gũkinya metha-inĩ yaku we Mwathani wĩ tha tũkĩhokaga maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria tũkũhe tha ciaku nyingĩ itangĩgereka ona ithuĩ tũmetha ya metha yaku no we nĩwe Mwathani witũ we mũtu waku kũna nĩ kũiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio wĩtĩkĩra gũtũma wĩra nĩ wega tũrĩe mwĩra wa mũrugo mwende Jesu Kristo na tũnyue thakame yake tũrakũngĩagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia therio nĩ mwĩrĩ wake ningĩ maroho maitũ mathambie thakame yake ĩna bata mũno na ningĩ tũmaithĩrio mĩnĩndĩ nake tũrĩ thĩinĩ witũ otaguo amen. Nĩtũhoe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ nawe waheanire mũrũ waku mũmwe wĩtagwo Yesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akuĩre mũtĩ-inĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri nake hĩndĩ wakĩruta rĩruta rĩmwe nake nĩwe mwene werutire rĩmwe hĩndĩ wakĩruta igongona rĩrĩ thingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩa rĩrĩ iganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru tũririkanaga hĩndĩ ciothe gĩkuũ bata mao nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũirwo nĩ tha twakũthaitha mũno twĩnyihĩtie tũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũkĩnda iciria yombi nacio nĩ mũgate na ndibei tũra mũrũguo mũhonokia witũ Yesu Kristo atũrire ciũkagio kĩambĩrĩria kĩrĩa gĩtheru rĩa maũndũ maya mambĩrĩire gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake nĩgetha
tukie mwĩrĩ wake mũrathime mũno na thakame nayo ndathime ũrĩa ũtukũ ũcio wa kũnyanĩrwo woire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga agĩcoka akĩũnengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩ ũũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũhenetwo nĩ ũndũ wanyu kagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩnengera arutwo ake akĩmera nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ nĩndĩo nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa itĩtwo nĩ ũndũ wanyu nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo kwa mehia ĩkaĩ rĩrĩa rĩothe mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Amen. Karibuni twamũkĩre mwĩrĩ na thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo. Tũgĩe na Ngai. More
ucio Jesu mwana wa mumwe nĩakuire mũtĩ-inĩ nĩguo atũhonokie gĩathĩ gĩkĩ gĩtagwo iruga rĩa Mwathani na mũgate na ndibei icio imetha igũrũ na mũgate nĩ ta mwĩrĩ wa mũkũri witũ na ndibei nĩ ta thakame ya Jesũ mũhonokia nĩtũrĩe irĩu mũgate ũcio na tũnyue gĩkombe kĩu o tũkĩririkanaga gĩkuũ kĩa Jesũ Kristo tũkĩrega tũkĩrega kumbũra meya maitũ mothe nake Ngai nĩakarega gũtwoera ona ithuĩ tũkiumbũra meya maitũ twoerwo nĩ Ngai witũ nĩũndũ wa gĩkuũ kĩa Jesũ kĩa mũtĩ-inĩ igũrũ ngucagia Jesũ ngucia mũno nĩ ũnjendete na wendo waku nĩ mũndũ mwĩyandĩithagia ndigage kwĩya nduĩke o tawe ndigage kwĩya nduĩke o tawe heaga irio cia ngoro-inĩ icio nĩ njega na nĩ cia hinya tũhoe na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthĩ cia ũtũigana, tũwehere mehia maitũ, ta ũrĩa twagĩra matwehagia, ndũgatware magerio-inĩ, no ũhonokie tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Rũgamai. Ngai mwene hinya wothe nawe ũtũũraga tene na tene, tũkũgatha mũno nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtũhe ithuĩ arĩa twarĩkia kũiyũkia na maũndũ marĩa ma hitho maamũre, irio iria cia roho na nĩcio iria cia mwĩrĩ na thakame, ĩrĩ bata mũno ya mũrũguo mũhonokia witũ Yesu Kristo, na tondũ wa ũndũ ũcio nĩ ũtũmenyithagia wega waku na ũtugi waku ũrĩa wĩ naguo kũrĩ ithuĩ, na atĩ tũrĩ ciĩga cia ma igwatanĩtio kũna na mwĩrĩ ũrĩa wa hitho wa mũrũguo, naguo nĩguo thiritũ ĩrĩa ndathime ya andũ othe arĩa magwĩtĩkĩtie. Na ningĩ nĩ ũtũmenyithagia tondũ wa ũndũ ũcio atĩ tũrĩ agai a ũthamaki waku ũtathiraga, nĩ ũndũ wa kũwĩrĩgĩrĩra na tondũ wa maũndũ magĩrĩire ma gĩkuũ na gũthĩnĩka kwĩ bata mũno kwa mũrũguo mwende. Na ningĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie, ithe witũ wa igũrũ, ũtũteithie na wega waku o ta ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha tũikare oro rũmwe na ngwatanĩro ĩrĩa nyamũre
ona twikage mawira maria mothe mega maria ututhondekeire twikage mithiri-ini itu taetikia ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu uria hamwe nawe na Roho Mutheru arotiwo na arogocwo kundu guothe tene na tene. Oca Jehova Ngai wa iguru na hinya wa ngoro yaku yothe Kau mwende muno na meciria maku Auge wa ngoro yaku yothe nawe ndugetigire na ndukamakio hinya wa thi ndukareke igai ritabuthaga. Nari wohoreri wa Ngai uria utangemenyeka uria utari uroikaria ngoro cianyu na gwiciria kwanyu na kuo nigetha mutore umenyete Ngai ona mwendete ona mumwitikitie onake mũrũ wake Yesu Kristo mwathani witu nakio kirathimo kia Ngai ucio ithe witu mwene hinya wothe na kia Mũriũ na kia Roho Mutheru gituranie na inyuĩ na arĩa othe mwĩtainwo nao kuma rĩu o nginyagia tene na tene. Amen. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ ĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Ngai amũrathime muthie mukere na mwatungatire mwathani mumwitikitie. Bwana asifiwe. Maundu manene nĩ megwĩkĩka ona wĩra ũyũ nĩ ũkũrĩka nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wĩna ciĩko. Praise the Lord. Amen. Rĩngĩ nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria. Ngai aromũrathima aromwĩka wega harĩa megũkĩrĩtwo mũtigwo mwĩtĩkĩre gũtigwo ndagĩka nyinyi tũkĩnyitana na andũ acio makuĩrĩirwo nĩ andũ ao tũkĩmahorerie. Ngai agĩtũrathime tũgĩe na kiumia kĩega. Arĩa manĩrĩirwo gũcokia ngatho mũthenya wa kiumia thaa 8 nĩ arĩa makaigĩrĩrwo moko na koguo twĩna gũcokia ngatho nĩ arĩa makaigĩrĩrwo moko maitũ nĩ ma mweri 14 mweri wa kenda no juma nyinyi itigarĩte na moko maitũ magakorwo gũkũ. Koguo arĩa maraigĩrĩrwo moko nĩo thaa 8 kiumia matanagĩcoka thukuru aingĩ nĩ ũndũ wa thukuru na aciari ao na arũgamĩrĩri ao nĩo tũgoka gũcokia ngatho thaa 8:30 mũthenya wa kiumia. Ngai akĩmũrathime amwĩke wega. Rwĩmbo rwa kuuma 292 ici njerũ 229 ndĩ rũgendo-inĩ ndĩthiaga Rũgendo-inĩ ndĩrĩthiaga ndongoretio nĩ ũtheri wake ngĩtuĩkania irĩma na werũ Jesũ oigĩte ndigagũtiga. Riri wa igũrũ ũiyũrĩte ngoro yakwa ki. Haleluya ndĩna gĩkeno gĩkũngũĩra Jesũ wakwa. Nduma na kĩeha ciandigicĩria itingĩhitha mũhonokia. Nĩwe ũtheri ndarĩ gatuma ndĩthiaga thiritũ nake. Riri wa igũrũ ũiyũrĩte ngoro yakwa ki. Haleluya ndĩna gĩkeno gĩkũngũĩra Jesũ wakwa. Ndĩkenagĩra ũkengi wake ngĩheanaga nginya gwake. Nyinage nyĩmbo ngĩgendaga ũtheri-inĩ wa wendo wake. Riri wa igũrũ ũiyũrĩte ngoro yakwa ki. Haleluya ndĩna gĩkeno gĩkũngũĩra Jesũ wakwa.
Hallelujah.